Ona mũndũ ugaga kwĩinia nĩkuo ndawa. Agerania na maũndũ mothe we ũkeinia. Yes. Rĩu maũndũ maku mathabu maku matiraingĩrana. One plus one ndĩroka tu. Ũkeinia. Ũkeinia. Watuĩka treated. Yes. I'm telling you. Onokorwo arĩ no akĩmenya ta kũhinga tũrakĩhinga mwaka na no akĩmenya mwaka naguo ĩkorwo na maũndũ maingĩ gũka mũthia-inĩ. Ĩĩ. Ta rĩu ona kwĩ andũ metanaga Yes. ĩ magacokanĩrĩra ta rĩu Ĩĩ. thigũkũ ici na kwĩ andũ by the way makoragwo na mbia kata nĩ marathire. Ĩĩ. Ĩ Mũndũ wenja nĩ athiĩte. athe na bamĩrĩ yake. Ĩĩ. Ĩ kwĩ andũ athiu by the way. Yes. Ĩ we magakĩra magega atĩ acio acio matahotaga gwetha mbia nĩ hao. Ĩĩ. Ĩni mũndũ akĩrĩa indo ciake na araria na bamĩrĩ yake Ĩĩ. kũndũ mekũhũthĩra ndolari. Yes. Ĩ ta rĩu hĩndĩ ĩrĩa gũtarĩ na ma COVID rĩ, hakĩrĩ mũthuri ũmwe ndoĩ gwakinyaga mweri wa ahingaga wĩra wake we mwenyewe him, him, him we harĩa arutaga wĩra ĩ maũndũ-inĩ make Ĩĩ. biacara-inĩ ciake Ĩĩ. kũndũ guothe angĩkĩra signature na maũndũ marĩa mangĩ mothe rĩ, ahingaga mweri 15 wa 11. Ĩĩ. Hĩndĩ ĩyo nĩguo ahingaga. Yes. Na nĩwe agacoka rĩ, acokaga mweri 15 February. Atĩrĩrĩ, Thĩna wakwa rĩu time hatirĩ na mbia hatirĩ. thank you because you squandered your time at Canopy. That's the problem. Yeah. Look, atĩrĩrĩ, Time ĩyo ndirĩ mbia ndirĩ no ngorwo ĩna wendi. maũndũ marĩa mothe wekire Canopy, Ĩĩ. now it's time. To pay pay back time. Ũrĩa mateangaga time yaku. So let me tell, nĩguo nĩho ndĩrakũhe. Ĩĩ. Ndĩrakwĩra andũ arĩa mena indo mahingĩte tiarĩ. Ĩĩ. Horoi poroi nĩguo rĩu twĩ gũkũ. Yes. Ĩ, na ĩkorwo wĩna hau na ndũhingĩte. Ĩĩ. Rĩu we menya we ũrĩ o, you are still far away. Yes. Ĩ, Ĩĩ. tondũ kwĩ andũ tiarĩ marĩkĩtie kũhinga. Tondũ wa rĩrĩ, nĩ kũrĩ andũ makoragwo na system iria tugaga atĩrĩrĩ, money works for them. Yes. No ithuĩ we work for money. Yes. Ona ta rĩu ketha nĩ njũĩ ũngĩũkĩrio thaa 10 cia ũtukũ, Ĩĩ. wĩrwo nĩ mũndũ akwĩre handũ mũngĩonera mbeca Ĩĩ. thaa 10 cia ũtukũ, Nĩ ũgũkĩra. tondũ you work for money. Ũcoke ũtinde gũkũ ũkiumia mĩo ũkĩnogoraga ũũ. Tũkĩariaga nginya ngaigua ndangĩgũtha microphone. Ndaire ũru Ĩĩ. ti kũrara ũru na irio ũgĩetha mbia. Yes. Ĩ tondũ you are working for money. Ĩĩ. No nginya hakinye handũ harĩa tũrĩmenya atĩrĩrĩ, mbeca nacio rĩu nĩ cia gwĩtũrutĩra kĩ Wĩra. wĩra. Ĩĩ. Tondũ ta rĩu mĩaka 30 rĩ, ũtũrĩte wĩhũrithanĩtie ũgĩetha mbeca. O mũthenya. Atĩ Sunday Mĩaka peke yake. 30, ĩĩ, mĩaka 30 Sunday peke yake nĩyo hurũkaga rĩmwe na ũgĩetha rĩmwe. mbia, ĩĩ, Ĩĩ. mĩaka 30 Ĩĩ. looking for money. Yes. Kuma harĩa waingĩrire into employment, Ĩĩ. ĩĩ, 30 years down the line, Yes. you are still there Ĩĩ. looking for money. Tũgĩetha mbia Ĩĩ. ũtarĩ na ũhoti wa kũmenya atĩ kwĩ ihinda rĩgĩkinyaga ĩ, Ĩĩ. hakenda ũhoro wa kũgarũrũkana. Ĩĩ. Mbeca iria atĩa Igakũrutĩra wĩra. igakũrutĩra wĩra. Ĩĩ. Rĩu ithuĩ tondũ we are confined na ndĩciragia nĩ maandĩko mandĩkĩtwo kuma igũrũ. Ĩĩ. Tondũ kwĩ watho, gũtirĩ watho ũngĩ mwerũ ũkĩte o kuma igũrũ. Ĩĩ. Tiga ũrĩa wandĩkirwo tene. Ĩĩ. Ũkiuga Man Simon na Kata Ĩĩ. megũtũra marutagĩra mbia wĩra. Na gũtirĩ ihinda rĩgakinya. Mbeca imarutĩre wĩra. Marutĩre wĩra. Maũndũ maya nĩ mwaguo kũhoya Ngai. Ĩĩ. Mũno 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 makĩria. Meke atĩa? Mathire. Mathire. Ĩĩ. Makweherere. Ĩĩ. Ũgĩe nawe na ihinda rĩu tũreta rĩa reprieve. Yes. Atĩ mũndũ atĩ thaa mweri wa 11 mweri 15 Ĩĩ. nĩ ahinga maũndũ make mothe. Ĩĩ. Amefunga. Nĩwe athiĩ kũ? Holiday. Yes. Ĩĩ. Ĩĩ, na ti Naivasha. Aca. Aca. Ta rĩu ũcio aikũrũkaga South Africa. Ĩĩ. Nĩwanyita? Na aikũrũka South Africa rĩ, tiwe ũretwara. Aca. Maũndũ make mothe magatuĩka handled. Nĩ Ĩĩ. kambuni ici ciĩtagwo cia kĩrĩa? Cia tour and travel. Yes. Ciĩtagwo cia tour and travel. Ĩĩ, ici cia Ĩĩ nĩ akĩrĩ wacio. ah, bonfire. Exactly. Yes. Acio nĩo marahandwo maũndũ maku Ĩĩ. mothe. We ũgĩkinya kũrĩa South Africa rĩ, Ĩĩ. kana ũgĩkinya Seychelles, kana ũgĩkinya Malaysia, Ĩĩ. kũrĩa ũrenda gũthiĩ, ũrakora wetereirwo. Ũrakora kĩbaũ kĩna rĩtwa rĩaku. Kĩna rĩtwa rĩaku kĩbaũ. Ndigũthiĩ kũharia. Ũthiĩ kũrĩrĩria na kĩndũ ũtaramenya atĩ taxi ciagĩrwo kũ. Ĩĩ. Ah, Aca. ũrakora mũndũ ũgwetereire Ĩĩ. ready Ĩĩ. and nĩgetha akuoe agũtware mũkawa-inĩ ũrĩa Ũrenda. ũrenda kana Ũbukĩirwo. ũbukĩirwo. Yes. Mũkawa ũrĩa Ti ũbukĩirwo. tũthiĩ ũgetha mũkawa. Ah, Nĩ mũbuke tayari. nĩguo Yes. wacoka wakinya kũu rĩ, indo iria wĩ nacio Ĩĩ. andũ nĩ kĩndũ ũngĩhutia by the way. Aca. Ti ta mĩkawa ya gũkũ ũingĩragia nginya thabuni. Gakonia karĩa gagũkũbutha. Gĩkĩro mangĩgũkuĩra. Ũingĩragia nginya mũratina ũrĩa wa gwĩthamba. Mũratina wethambaga tene. Gaetagwo mũratina gaetagwo kĩratina. Kĩratina. Ĩĩ gĩa gwĩthamba. Ĩĩ. Ĩĩ, Yes. ĩĩ, ona no kĩendagio. Ĩĩ, Ona ciakuo. rĩu, ciothe Cionaga gũkũ. Ĩĩ, kwĩ mũndũ ũtangĩthera. Ethambĩte na kanyamũ kau. Kau aikũrũkaga nako nginya Mombatha. Ĩĩ, na kũrĩa gũthiĩ gũkoma rĩ, gũtirĩ thabuni na gũtirĩ kanyamũ gataurũ ga gwĩthamba. Gũtirĩ gataurũ ga gwĩthamba. Ĩĩ. Mũndũ ũcio agakorwo atĩ mũbango wake nĩ mũkinyanĩru. Ĩĩ. And money is working for him. Yes. Nĩwanyita? Ĩĩ. Money is working for him. Ĩĩ. Rĩu ihinda ta rĩrĩ rĩ, nĩrĩo wagĩrĩirwo gũkorwo ũkĩyũria. Wĩyũrie atĩrĩrĩ, how long is it going to take? Yes. We rĩ, o ũrutagĩra mbia wĩra. Ĩĩ. Wanyita? Ũkeyũria tondũ twakinya mũico-inĩ wa mwaka. Ĩĩ. Mũico-inĩ wa mwaka rĩ, rĩu we kĩrĩa ũkũinũka kwanyu. Ĩĩ. Githĩ tiguo? Okorwo nĩ ũrainũka, Ĩĩ. gĩcagi ũinũke. Ũthiĩ ũhũthĩre tũbia tũnini tũrĩa wĩ natuo. Ĩĩ. Haya, ũcoke ũrĩkanie na gĩcagi. Ĩĩ. Ũke o rĩngĩ. Mbia cikwĩrorere ũguo. Ũciethe. Ũgĩcirutĩra wĩra. Nĩ ekwenda kũgĩa na kĩndũ gĩtagwo paradigm shift. Yes. Angĩkorwo nĩ wandĩkĩtwo rĩ, Ĩĩ. no nginya rĩu akinya handũ ĩ point ĩrekegwo gũtuĩka atĩ rĩu mbeca nĩcio irakũrutĩra wĩra. Ĩĩ. Na hii mambo ni kujipanga. Yes. Na nĩ wega twĩre andũ aya. Ĩĩ. Tũmere atĩrĩ, ithuĩ by the way tiga nĩ gwĩteaga na kwĩitanga canopy na cimamani na dandora. Tũngĩahingire mweri ĩmwe na ithuĩ. Tũngĩahingire tene. No tondũ irio citũ twarĩire iria cingĩatũteithirie. Mbia ci handũ ciratũcunguria ũguo. Exactly. Ĩĩ. Mbeca tũngĩigire wega, Ĩĩ. tũcige wega, Yes. atĩ mahinda-inĩ ta maya magĩkinya rĩ, ndũragiĩka. Ĩĩ. Ndũragiĩka. Ĩĩ. Tondũ rĩu hĩndĩ ĩyo rĩu ũkĩrĩ na iganda ciaku iraruta wĩra. Ĩĩ. Mbeca iria twarĩrĩire canopy na ngara rĩ, Ĩĩ. icio nĩciaiganĩte kũiga kĩganda kĩa iria tũkorwo nĩgĩo tũrabicana na Brookside. Ĩĩ, kana gĩa gũthondeka irio cia ng'ombe. Ũgakoragwo atĩ we nĩwe supplier ũrĩa mũnene. Endagĩrie mũrĩmi. Ĩĩ. Githĩ tiguo? Yes. No rĩu, you know, Life was so sweet then. life was very sweet. Hopping from one club to the other. Exactly, and King George used to be our main man. Akĩina kang'irigiri. Ah. Ĩrĩ, nĩwe ritho, Ĩĩ. no kũririkania wakua nĩwora. Ĩĩ. Igũrũ rĩa mbombe. Ndũgakĩhũrithanie ningĩ Ndũgakĩhũrage atĩ nĩgetha mbia ikũrutĩre wĩra. Ũcoke ũkue ciana ciaku na mũkango. Ngwĩre, ndũgetĩkĩre, ĩĩ ndũgetĩkĩre. Gũthũkũma ũtegwĩcokeria ngatho. Ah, atĩrĩrĩ. Ũcokanĩrĩrie gũcokanĩrĩria ũtegwĩcokeria ngatho. Tũtikuĩte ona ithuĩ na tũrokorwo nĩ twarĩire mbeca citũ. We are still here. And looking forward to many more years. Na gũtirĩ handũ tĩ na expiry date. Aha. Aca. Hatirĩ. Ĩĩ. No ũngĩikara wega mahinda-inĩ ta maya rĩ, Ĩĩ. hĩndĩ ĩyo nĩguo rĩu ũmenyaga bata wa mbia Ĩĩ. mahinda-inĩ ta maya. Mũico-inĩ to wa mwaka. Ĩĩ. Ĩ hĩndĩ ĩyo naigua nĩ mathigũkũ. Ĩĩ. Tirĩ ũndũ ũngĩ nĩ mathigũkũ. Yes. Atĩ thaa ici we rĩu ũkirĩte ũguo, ũgĩka mathabu, ũkamenya mũkwandĩki tu no akwaire kiumia kĩmwe akwahete mbe thikũ nyingĩ. Ĩĩ. Ta rĩu gũkũ, Yes. kuma hau, ona igua tũkĩgana mweri 27 tũgakorwo haha tũke tũrutĩre mbia wĩra, mbeca itwĩroreire. After gũcihũthĩra. Exactly. Iria ũrutĩire mwaka mũgima. Exactly. Ĩĩ, ũkanengerwo wiki ĩmwe tondũ nĩũramenya ona mũkwandĩki arakĩmenya agĩkũhe makĩria wiki ĩmwe. Ta rĩu mũrata ũrĩa witũ, Mũkĩgiana. mũrata ũrĩa witũ wĩtagwo Kariũki OCPD rĩ. Ĩĩ. Ũcio akĩrĩ mũthuri ũngenagia mũno. Yes. Ũhana gũkũ Karen. Ũrĩa wa Karen. Ũũ ndakwĩrire by the way gwake mũgũnda ũrĩa akoragwo naguo, no ũguo tu ũĩkaine gũkorwo ũkĩrandi peacock. Ĩĩ. Ĩĩ. Yes. Githĩ ndiakwĩrire? Ĩĩ. Ũrarandi peacock. Nĩarĩithagia peacock. Ĩĩ. Ĩĩ. Mũthuri ta ũcio akiraga agakwĩra rĩu rĩ, Ĩĩ. Ĩĩ, niĩ ndĩrenda kuoya mũtumia wakwa, tũthiĩ America tũikare mĩeri 3. Ĩĩ. Tũcoke twĩke atĩa? Tũcoke. Tũcoke. Ĩĩ. We ũgĩthiĩ gĩcagi kwanyu thikũ 2, ũiguaga torathecangwo nĩ malaria, pneumonia, nĩ ũrĩa ũrwarĩte. Ona mbia ũtakĩ- Icio icio. Kwara. Arathiĩ kũigira tondũ nĩ wathiĩ waumĩra mburoti. Wacemania na andũ arĩa mwakũranĩire nao kũu hamwe. Wamagũrĩra, Wagũra raundi ĩmwe ya ciringi 2,000. Wagũra raundi ya mĩtĩ ĩrĩ. Ĩĩ. Ũiguaga torathecangwo Ũcoke Nairobi. Coka kũu ũthũkũmaga, ũthiĩ ũgathũkũme ingĩ. Mbeca ũgĩkinya harĩa ngendo ikambia kũhũra rũĩ. Ciakuona. Nĩ woka rĩu kũcirutĩra wĩra. Akũigua wĩ keno. Ũke ningĩ wĩhũrithanie. Wĩhũrithanie ũgĩcietha. Wĩhũrithanie ũgĩcietha. Kwenda mũndũ ageciragia ona ithuĩ nĩtũbataire kũgĩa na mũtwe. Ĩĩ nĩgetha rĩrĩ wakire gokona atĩrĩrĩ mahinda-inĩ ta maya rĩ atĩ no ume haha ũthiĩ Dubai. Yes. Comfortably. Na gũtarĩ ona ndũratangĩka ngoro. Ũtegũtangĩka. Comfortably. Ũtarĩ na maũndũ marakũgia. Na ũtige maũndũ maku mothe makĩruta wĩra. Atĩ maũndũ maku mothe marĩ in line. In line. Gũtirĩ ũndũ ona ũmwe ũrafail. Mothe me sawa. Yes. Na maũndũ macio mendaga kũjipanga. Nĩ ũkejipanga na ũkejipanga o tene. Ndũgageterere wakinyia mĩaka 40 ta ithuĩ atĩ nĩguo ũrambia gwĩciria ũhoro wa maũndũ macio thutha wa kũhikia nginya karĩnjini. Ndũrĩ mũndũ ũtahikĩtie Kenya. Mahikagia wikendi. Nginya hĩndĩ. Mahikagia Saturday. Kamũthuri gakwa kanjĩra nĩ ndahikagia hĩndĩ. Weekend. Kĩitake mwanake. Aĩ rĩrĩa mahũraga nguo gwake. Nao makarĩa mbia ĩ. Rĩu naho wakinya mĩaka ta ĩno rĩ. Mbeca nacio ikwĩroragĩra. Mbeca ikuona ikahũra rũĩ. You are still working for money. Yes. Wala mũndũ ageciria. Na ko nĩ tuonete mũndũ wa gũtuĩra tiga arata arĩa twacemanagia nao acio arĩ marĩ a kwĩitanga. In our early 20s and late 20s. Exactly. Na early 30s. Ta rĩu ũcemanĩtie na mũndũ ta Kamando wa Ngai nĩ mũndũ wa gũkwĩra ndũkarĩe maica. Na arakwĩra atĩ mwĩkano pe arakwĩra thaa kenda mũthiĩ hapa irũ. Arakũria ka mombe mũkinye kambiti. Thaa kenda cia ũtukũ. No cio nĩwe your mentor. Na nĩo mangĩatũtharĩte. Ũhote kuona kanyamũ gagakũrũgamĩrĩra. Atĩ mahinda-inĩ ta maya nĩ ũkwĩra Gatonyo ũkamwĩra ĩhĩ kana Mwangi. Ũkamwĩra nĩ ona ndirenda kiumia kĩmwe. Aca ndĩrenda mweri ũmwe. Ndĩrenda mweri ũmwe. Agakũria nĩ kũ ũrathiĩ. Yes. Ũkamwĩra ndĩrenda kũhurũka haha Canada no nĩ ndĩracoka njoke. Yes. Akũria kana nĩ wĩra ũrenda gũtiga. Ũkamwĩra ĩhĩ. Nĩ ihinda rĩakwa rĩa mbeca cia mbeca indutĩre wĩra. Exactly. Na ũkamwĩra ona mweri ũcio ũngĩigua nĩ ndũraigua ta kũndĩha rĩ. Nĩ kaba guo. We agatiga kũndĩha. Ndirĩ na thĩna. Batathiĩ. Ndoka nĩ ngakwĩra ũnjokie wĩra. Yes. Ndĩrũkuona. Ĩndĩ nĩ ũkũgĩa na kĩndũ gĩtagwo financial freedom. Yes. Ndĩrũkuona. No ti ugage atĩ wĩna mbia. Wĩna mbia na manager aikarĩte ũguo kũrĩa wabici gwake thutha wa warĩhwo. Thutha wa ndagĩka inya ciaku ciaingĩra kona nĩ waruta ngiri. Manager wa bengi yaku ya kũrĩa ũrĩagĩrwo. Kũrĩa ũrĩagĩrwo aikarĩte ũguo. Andũ nĩ meroragĩra ma account. Magakĩona. Yes, agathiĩ akona account yaku. Akorwo nĩ aingĩra mbia wega. Ngiri 40. Yaingĩra mbeca mũcara waku nĩ watonya. Nĩ warĩhwo nĩ kambuni yaku. Yes. Ona wĩrage andũ wĩna financial freedom. No thutha wa ndagĩka inya akona nĩ waruta na njĩra ya thimũ. Mũcara waku wahota wĩ intact waikara ndagĩka inya bengi. Wĩ intact. Na financial freedom. Financial freedom. Waigua twakwĩra atĩ no umagare wĩ ũtekũmaka. Yes. Na mbeca ũkorwo wĩ nacio. Na wacoka ũgakora system ciaku no iraruta wĩra na wĩna mbia. Na ndũgoka kũgia andũ. Yes. Ũtarĩ na mbara. No rĩu na maũndũ maya mũndũ abangaga e mũnini. Hĩndĩ ĩno ũrahikania mawikendi tiga kũhikania. Fanya hesabu. Eka mathabu maku. Ũkona marriage ĩyo ĩrarĩa mbia cigana. Ya weekend. Ya weekend. Ũkona ĩrarĩa mbeca cigana. Ũkona in 10 years ĩgũkorwo ĩrĩte kĩ. Exactly. Rĩu kuma hau ũkahota kwĩbanga. Wĩkinya mĩaka 40 45 rĩ. We ũkagĩa na kĩndũ gĩtagwo financial freedom. Yes. Atĩ wĩna system iraruta wĩra. Atĩ no ũhote kumagara wĩ ũtekũmaka. We no thimũ ũrĩhũraga kũria kũhana atĩa ũkerwo ũrĩa gũikaire. No na ndũrahũrĩra mũruti wa wĩra ũrahũrĩra manager. Nĩ kũmũria kana material nĩ ikinyire. Na kana maũndũ mothe me sawa. Akwĩra maũndũ mothe me sawa. Yes. Ona wĩna kũu nja ũrakĩona mbeca ũrĩa iraingĩra thĩinĩ wa akaunti yaku. Mũkoranagia ciũria. No rĩu gũkũ reke ngũteithie ngwĩre. Akaunti nyingĩ ona mũndũ akaunti nyingĩ mũndũ akĩrĩ kũririkania ririkanagia. Ona ĩkĩ maita maingĩ ĩkoragwo ĩrĩ ya nĩgetha mũcara ũkagera na nĩ kũgera ũgeraga. Ũcokaga ona bengi nĩ ĩkũhũragĩra gũkũria mũgwĩka atĩa na akaunti ĩyo. Ũkamoria ĩrĩkũ. Akaunti wahingũrĩte anga Ecobank. Uma kũrĩa wandĩkĩtwo. Kũrĩa na balance yake. Ona magũtũmĩra birthday wishes ũkarigwo nĩa na yarĩ yaku. Njĩtagwo birthday wishes kana njĩtagwo ndĩ? Bengi nĩ itũmagĩra mũndũ. Happy birthday. Bengi ĩgatũmĩra happy birthday ũkarigagwo atĩrĩrĩ, ĩno arĩ ĩrĩkũ? Nĩ ĩrĩkũ ĩno? Ĩno bengi rĩ, ta ĩtagwo anga Kenya Women. Imagine ũhingũrĩte akaunti kũu, ĩgacoka anga nĩ yacenjirie rĩtwa anga ĩgĩtwo anga Sani anga ndũĩ. Githĩ tiguo? Yes. Ĩgagũtũmagĩra ũkarigagwo atĩrĩrĩ, ĩno yarĩ ĩrĩkũ nĩkĩ ndekaga kũu? Mamenyire atĩa namba yakwa? Ya akaunti kwanja. Namba yakwa mamenyire atĩa? Ya kĩbandĩ. Yes. Mamenyire atĩa magĩrĩte na namba yakwa ya thimũ? Nĩ tondũ we kĩrĩa gĩekaga kĩnene kũu nĩ mbeca ciaku ciahĩtũkagĩra yarĩ bypass. Wabutwo rĩ. Wabutwo akaunti ũkĩona. Tondũ waikio mũcara warutaga ĩgatiga ciringi 200. Nĩ ũkwenda mũndũ agĩa you work towards kĩndũ tũragĩtwa financial freedom. Yes. Na ndũgetĩkĩre gũtarwo nĩ andũ mũno. Wathoma ningĩ mũno nĩ ũkwĩhĩngĩca. Financial freedom nĩ kũrĩa ũkahũna. Kĩu kĩngĩ rĩ. Ti ũgoka ũgathũkũma atĩ ũga save 90% ũkahũthĩra 10%. Financial freedom nĩ kũrĩa 90 ũgatiga ũkaiga 10. Financial freedom. Sincerely speaking, that's financial freedom. Ũgathũkũma. Ĩni. Wathũkũma 100%. Ũkarĩa 90. Ũkaiga 10. Ona andũ aingĩ we ũngĩgĩkorwo ũngĩgĩkorwo gĩcunjĩ gĩacio 10 maraiga 10 rĩu. 10%. Ndauga atĩ mũndũ agĩkwĩra anga ciathire cia ikũmi ũgacoka ũigue karumbeta wĩna mirioni 8. Ũigue karumbeta wĩna mirioni 8. Ndathiĩ ndaria atĩ. Ũkarĩa wega. Ũkarĩa ngũkũ ya mũthiũrũrũko once in a while. Jesus is coming. I'm telling you without telling no one. You eat. Yes, you eat. A turning chicken. Ũkarĩa na ndũkere mũndũ. Ĩno financial freedom. Yes. Maya mangĩ mothe ngwĩraga nĩ managi. Maya mangĩ mothe nĩ makwĩrorera. Gĩkeno ĩ thĩinĩ wa ngoro yaku. Kenia ngoro yaku. Gĩkeno gĩ thĩinĩ wa ngoro yaku. Andũ rĩngĩ ũkaheana kĩrĩa ũtarĩ. Maya mangĩ nĩ show off. Ingine ni bure kabisa. Rĩngĩ ũkaheana kĩrĩa ũtarĩ. Ndũngĩheana. Ũngĩheana. Ũgũheana kĩrĩa wĩnakĩo. Na kĩrĩa gĩkũheaga pressure. Gũtirĩ hingo kĩngĩmĩnina. Aca. Okorwo nĩ ngari yaku atĩ anga nĩ ĩtindaga anga ĩgĩka atĩa. Ĩgĩcamũka. Ĩgĩcamũka. Ĩyonagia ta ĩraregire kũhoria tawa check engine. Ngari ĩyo gũtirĩ hingo ĩgakũninĩra pressure. Aca. Tondũ nĩwe ĩkũheaga pressure. Okorwo nĩ mũtumia waku na ngũkũ ciaku na ng'ombe ciaku ikũheaga pressure. Yes. Icio ciothe menya ũrĩa ũkwendia na wendanĩrie nginya nake. Let's start it afresh. This life is for living. Ya mũtumia wakwa na ngũkũ. Kama pressure. Akwĩre ĩ maisha arĩa kwenda mũndũ agaikaraga ebangĩte. Ta rĩu ũrathiĩ o thigũkũ ti ũtindaga ũkĩgia andũ. Ngombera mĩtĩ 5. Enda gũtwara bamĩrĩ gĩcagi. Mĩeri 12 ũrakĩmenya kwĩna thigũkũ. Dithemba nĩ ĩgoka. Na to nginya ũtware kĩndũ na kĩu na to nginya ũinũke. Na to nginya onao mathiĩ. Na to nginya. Aca. Ndũkaheo pressure nĩ andũ. Financial freedom rĩu nĩyo. Kũmera gũtirĩ kũndũ mũrathiĩ tondũ gũtirĩ kĩndũ. Gũtirĩ mbeca ndũgũikara o haha tũkarugaga kima tũrĩe na tũnyeni. Ĩni. Yes. Na maica mathiĩ na mbere. No ũtinde ũkĩrirĩria maica ma andũ angĩ. Aca. Andũ menyaga kĩrĩa mekaga ũtukũ. We wĩhorere na karumbeta gakinya rĩ. Kaba gũikara thĩ ĩno. Wĩ mũthĩni. Ũgathiĩ igũrũ. Ũgatongera igũrũ. Andũ a kwĩgia wĩ gũkũ ũgacoka gũthiĩ kũrĩa igũrũ. Andũ a gũtongera mũno gũkũ thĩ ũgathĩnĩra kũu ta gĩtonga na Lazaro. I rest my case. No mũndũ aige gwake ũrĩa oĩ. Mũndũ aici venye anataka. We ũngĩenda kũiga ngiri, ũngĩenda kũiga 90% rĩ. Nĩ thĩna waku. Ũrĩe 10 rĩ. It's okay. Yes. Ũgĩetha financial freedom. It's okay. Na ũngĩkĩenda kũigua ũgũikara ta niĩ ũkarĩa 90. Ũgacoka ũkaiga 10. Ũkaiga 10 rĩ. Na 10 ĩyo ũngĩigua nayo nĩ ĩrarema kũigĩka ũkamĩrĩa. To nginya. Ndũngĩmenya harĩa ũgacoka ũikare rũciũ. Karoka guo. Ona to ũguo. Ĩĩ. Nĩ ũcoka ũkaigua gukaguo nĩ agũtigĩire mbeca kũrĩa kwa nyamũ ĩno ĩrarĩrĩrio gũkũ. Unclaimed financial assets. Gukaguo agũtigĩire indo nyingĩ mũno Na kũu. itaia sako. Ya mau mau.